Gicagi-inĩ gĩkĩ kĩa Gicini Naivasha nĩkuo Anne Wanjikũ Ngirĩta na andũ a nyũmba yake maikaraga mĩaka mĩnini mĩhĩtũku. Ciarĩ nyũmba cia kanjũ iria we na andũ a nyũmba yake maikaraga ta ũrĩa aikari a gũkũ maratarĩria. Naye ikambi kijiji, tumekuwa naye hapa, tumesoma pamoja vizuri. Lakini si ati ni watu wako na pesa. Na tuliwajua kama wafanya biashara ndogo ndogo kama wengine ambao tumewajua katika hii hali ya kusiaga unga. Anne Wanjikũ Ngirĩta nĩ ũmwe wa ekwĩrwo agũkumio rũhonge-inĩ rwa NYS rũrĩa rũrerĩkana kũrĩhwo makĩria ma ciringi mirioni 59 kaunti-inĩ yake ona atarutĩte wĩra o wothe kwa NYS. Ngirĩta akoretwo akĩrĩkana endeirie NYS rĩera. Na wajua vile walikuwa na siri walikuwa wamekomboa. Hapo ndio walianzia maisha, na mimi ninawajua vile walikuwa nakaa nyumba za kanjo. Zilikuwa zinalipwa 300-600 per month. Ilikuwa self-contained. Duka ĩno ĩrĩa mambĩrĩirie wendia wao rĩu ĩhinge na kũburi kuonania atĩ gũtirĩ wonjoria ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. No nyũmba ĩno arĩyo ĩrĩa ĩrerĩkana ĩrakwo nĩ Ngirĩta. Ona mũgũnda ũrĩa ũrarĩ kanitha ĩno ũkĩrĩkana nĩ erĩga kũgũra. Akaanza nini kidogo kidogo, akanunua hii shamba ilikuwa ya Pastor Paranjo 8 million. Kidogo ndio hiyo amekuja amenunua lori, akanunua Hilux, akanunua V8 at the same time. Kidogo ndio hiyo amejenga gorofa. Nadhani umeiona. Na bado kuna zingine 5 anajenga. Na yeye anakaa Lakeview. Hata sisi tulikuwa tunajiuliza hii ameanza aje mpaka amepata hizo pesa haraka haraka. Kaini kau bengi nene CBK nĩ yanĩrĩire nĩ gũthuthuria bengi iria ciegũkorwo ciĩtĩkĩrire kĩgĩna kĩnene gwĩkĩrwo kana kũrutwo akaunti-inĩ cia andũ kĩũmbe hatarĩ ciũria. CBK ikiuga no hĩndĩ ĩrĩ ikereka-inĩ rĩa mbere rĩa gwethana na ũrĩa kĩgĩna kĩu kĩngĩcokerio mũingĩ. Ikereka-inĩ rĩa kerĩ bengi ĩno nene ĩkĩranĩra rĩrĩa kwambĩka ũthuthuria harĩ mabengi marĩa maracukĩrwo kwagarara watho wa bengi nene igũrũ rĩa ũruti na ũigi wa kĩgĩna. We have also provided banks with specific guidance as to how they should do various things. For instance, how they should do the suspicious transactions reports, things such as large, frequent, unusual transactions that are not related to a customer's normal business. Kũringana na watho wa bengi nene wa mwaka wa 2016, mũndũ wothe ũraruta kana kũiga kĩgĩna kĩa makĩria ma ciringi mirioni 1 nĩagĩrĩirwo gũtarĩria gĩtũmi gĩa kũiga kana kũruta kĩgĩna kĩu. Bengi ĩno ningĩ ĩgĩathana mũndũ ta ũcio gũtarĩria gĩtũmi gĩa kwaga kũhũthĩra mĩtambo ya kĩĩrĩu ta ATM, kũrĩa kĩgĩna kĩu gĩgũtwarwo thutha wa kũrutwo na wĩra ũrĩa kĩrongoririo kũruta thutha wa kũrutwo. Watho ũyũ ningĩ ũkĩendekithia arĩa makũgunĩka na kĩgĩna kĩu kĩa makĩria ma ciringi mirioni 1 magwetwo na bata wa makĩria ma kĩgĩna kĩu kũrutwo. There cannot be any excuse that a CEO or the board does not understand the requirements of AML, CFT, or the various other regulations and guidelines that are there. Gukumio-inĩ ĩyo ĩngĩ ya NYS mwĩkũĩrwo ũmwe Josephine Kafra augire ona bengi nĩ yamwĩtĩkĩririe gũkua makĩria ma ciringi mirioni 50 baribari mbeca iria akuaga na ngũnia. Griffon Inooro TV rĩtwa rĩakwa Macharia wa Gacuru.